saw my shadow abandoned by your light. I saw these ashes begging for new life. I couldn't see what was there the whole time. You set me free. Kaidi uhoro mwega chakuna naringi tuko muthi nigetha tugane mugato wa muoyo twenyurane mugato ucio mwathaka na mweru umete mariko-ini ma Jehova Ngai no wakuwi ona korora I've tried to run from my failures, all I've lost. I've tried to Kaidi uhoro mwega chakuna naringi twina gikeno twina thayu turi umurimo uyu twina ngatho twi mwathe tondu wa gutuhe mweka wa kuonana ona korwo tutiraikaragia o haria mundu ari amukira kirathimo kia mwathani akurathime na gutuge tukinyurana mugato uyu mweru na muthaka uyu umete mariko-ini ma Jehova mwathani ni araturirikania ni atui o haria turi o uria tuhana o uria tutari ni atui tugiciria uhoro wa gicigo giki gia gatatu tukona uhoro wa mundu tonaga no mwathani ni arugamire ni undu wake iwe ni wega tugayane kigo kia muoyo toria kiandikitwo ya Luka 18 amahari ka 40 na 41 nake Jesu akirugama agiathana mundu ucio atwaro hariwe riria akuhiriirie Jesu akimuria atiri ukwenda gwikire atia nake akimucokeria atiri mwathani gwenda njoke kuona Joy. Ngai mwene thana ningi mwene utugi. Amkira ngatho tondu wa gutwarahura muthenya wa muthi. Thengio tondu wa gutwariria. Tukinanite kiugo-ini giaku nigetha mwathani utwaririe. Tikira guturathima na gutwika wega. Ugituririkanagia ni utwenda o uria tutari. Nĩũndũ wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Mundu yari muthini athiite kuhoya mbia akiigua kwina kiundu kirathie na mbere andu ni maingihire kwina inegene akiuria niki akiro ni Jesu rahituka akiririkana ni aiguite Jesu hari undu angimwikira kogwa akianirira kiuga Jesu muru wa Daudi jigwira tha na waria mamukwiririe makimwira ndukire tondu we ndangiguthikiriria ena mihango mingi ena arutu ake na kundu arathie ni ndangiguthikiriria we no riri handu hakorwo ni hinya kigia na hinya mweru akianirira o muno makiria wega gwira muthenya wa muthi mwathani ni arahitukira mwena uyu etereire kuigua mugambo waku ukimwita etereire kuigua mugambo wa murata wake ukimuhoya uteithio etereire kuigua mundu urenda guteithio Ngai ucio ri ni agwetereire Ngai ucio ni agutanyite ni umwitite ni umwaniriire acio makimwira kira na akianirira o muno Jesu muru wa Daudi jigwira tha na Jesu akirugama wenda gwire muthenya wa muthi ati wi wa bata kiri oretira mwathani mihango yake ni amirugamitie nigetha guthikiririe Jesu akirugama ona angikorwo na kirindi kinene kia murumirire akirugama ni undu wa mugambo wa mundu ucio umwe ona angikorwo arutu ake no mamwiraga mahiuhe akirugama nigetha athikiririe ihoya riocio umwe wa mwitire na kiroko kio muthi mwathani ni arugamite nigetha aguthikiririe mwathani akarugama nigetha aigue ihoya riaku na tondu ni akuwiri na akamenya nduhota kumukora nduhota gwitwara
nikio athanite murehei. Ucio ari mutumu mudonaga mwathani nioi koguo ni amenyete ndangihota kwirehe. Onawe hari uri ni aramenya ni uhatiriirio ni murimu niki atumanite ureho. Ni aramenya biashara ndirathii wega niki aratumana umukuhiririe. Ni aramenya ugima wa mwiri ni urakugia niki aratumana nigetha wokoke, nigetha ndakanirire, nigetha kwaririe personally. Ngai ucio arugamite ni undu waku ndugiuke. Acio marakwiraga ndangikuigua ri no megukwira ni aratumana. O acio marakwiraga ndukinyitie, o acio no mekwatho ni mwathani magutware hari ari nigetha akuhature. Koguo ndukamakio ni acio marakwariria uru, kana ni kumenya atiriri no mari gutwara he mwathani, no megukunyita moko magutwarire Jesu. Nake mundu ucio akuhiriria ri Jesu akimuria urenda gwikire ate. Ndamuririe uraigua andu makiuga uria ngugwikira. Aca amwirire urenda gwikire ate. Nake Jesu ari very precise. Nie personally gwikire we personally uria we ukwenda nie gwikire. Oguo noguo mwathani arenda umwire uria urenda. Ategete gututambawa nigetha guthikiriria. Ategete gutu etereire kuigua uria uroiga. Ndukimumenyithia ni ugima wa mwiri mwire, ni biashara mutaririe, ni wagi wa bia ndukimwire. Ngai uyu ri ni kihiko, ni urata, ni community mwire ni etereire. Nake ucio woriri akimwira precisely ndirenda njoke kuona nie, njoke kuona mieke iria unjigeire, njoke kuona utana waku muturire-ini wakwa, njoke kuona wega waku no tugi waku maisha-ini makwa. Hingura maitho njoke kuona, ndiga kwiragirwo nyonage. Uguo noguo mwathani arenda umwire, noguo amwirire ndirenda kuona. Ake mwathani akimwira witikio waku niguo watuma uhone, coka kuona. Onawe kiroko kia umuthi mwathani ni akuhingure maitho wone mieke iria igite moko-ini maku, mieke ya biashara, mieke ya wendo, mieke ya urata, mieke ya guthondeka kihiko giaku. Hau akurorete agwetereire akuhingure maitho nigetha wone, ndugitikie na ni ukuona. Tondu atumanite, tondu ni akuwi ona wi mutumu. Kei tuhoe. Halo mwathani ni ho twigite. Utumumu witu ni ugiragia mahinda maingi twage kuona mieke iria twigeire. Thengio umuthi ni watuhingura maitho o ta uria twakuria nigetha tuone wega waku na utugi waku na irathimo ciaku ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Atumanite tondu ni akuwi. Ero ni kumuneana gumunena moko-ini ma Ngai aratura murathimite na mutugite. Ngamunena moko-ini ma Ngai na irathimo-ini ciake. Ngamunena moko-ini ma Ngai na utugi-ini wake. Ngamunena moko-ini ma Ngai na umenyereri-ini wake. Riu ningi nginya tene ona tene. Amen. Atumanite tondu ni akuwi na ni akwenda.